Mũbango ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria aikari aya arĩa maita maingĩ makoragwo marĩ arĩithia a mahiũ na arĩa matigirwo na hathara thutha wa riũa inene rĩrĩa rĩaninire makiri ma mahiũ mao na kũmatiga moko-inĩ ma andũ a wendi mwega. We are distributing 157 camels to 7 villages. One of them is where we are currently in Maalkadaka. In Maalkadaka we are giving 21 camels and we are also giving goats. Mũtabania mũnene wa mũtaratara ũyũ Genevieve Awor augĩte atĩ maratanya kũheana ngamĩra cia makĩria ma milioni 12 kũrĩ aikari amu ngamĩra nĩ ihotaga kũũmĩrĩria riũa inene. Gavana wa Isiolo nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ na akeranĩra atĩ thirikari ya kaũntĩ nĩ ĩkaruta ciringi milioni 200 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna nĩguo kũhũra mũbango ũcio njeki. Pia sisi kama county government tutaweka milioni 200 ya kusaidia restocking kwa sababu wananchi wetu wameumia sana. Arĩa mateithĩkĩte nĩ macoketie ngatho makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya rĩrĩa maramathĩra bamĩrĩ ciao irio. Tumeshukuru sana kwa kupata ngamia kwa shirika ya drink ESF, tuko sawa nao na tunaomba tuongezee wengine kwa sababu mali imeisha, kwa sababu hakuna mvua, ukame mingi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki.